Mweri wetatu mwaka uyu igoti niriahitukirie mawatho megie uthondeki, wendia, o undu umwe na ugucia wa thigara na kuga mawatho mau makambiriria kurutithio wira thutha wa mieri 6 iria riu irikitie gukinya. Kwambiriria mweri wa kenda, athondeki a thigara no nginyagia mahuthire mbica iria marikoragwo makiheo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri niguo gucicabithia bagiti-ini cia thigara. Mbica ici cirionanagia uria uhuthiri wa thigara ungihotomia ugima wa mwiri ta guthukia magego, mahuri, rurimi, mumero o undu umwe na kurehe kansa ya rurimi na ya mahuri. Na waria mendagia thigara kuri endia aria angi urikoragwo ari mugaru na watho kwendia thigara imwe tondu watho riu ugite ciagirirwo kwendio iri bagiti-ini. Ningi no nginya bagiti icio ikorwo ikionereria muhuthiri ugwati uria ang'ethanire naguo agucia thigara. Na waria manyotoragwo ni thigara matiagirirwo gutogereria aria mataramigucia. Ni undu woguo magirirwo kuhuthira o haria tu hathondekeirwo muingi kuguciria thigara. Arugamiriri a nyumba cia mahuthiro ma muingi ta mikawa nao magirirwo gwikira kimenyithia gia gwikira mukana wa kuguciria thigara kuo na faini iria ingirumirira mundu agarara mukana ucio. Arugamiriri a nyumba ta icio mangienda kuheana handu ha kuguciria thigara no nginya marumirire mawatho maria maheanitwo ni Ministry ya Ugima wa Mwiri. Muingi riu ni uritio uthome na kuhinyia mawatho macio niguo matikae kwagarara watho ucio, ningi kweherana na faini iria ciungiukania na kuna watho o wothe wigie ugucia wa thigara. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.